Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Allan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Ni wakinya muthenya ungi wa Jumatatu wa gukunda tumai. Muthenya uria tucemanagia nawe programu-ini ino gagukundia tumai kugerera kiugo kia Ngai kiria ngwiraga no kio teithio, no kio mwihoko na no kio kirigiriro kia andu aria moritwo nikio. Muthenya wa umuthi kana kiumia giki ndirenda twariririe uhoro wa chapter imwe thiini wa Bible kirikaniro-ini kiria kieru thomete ngatuika interested muno na tumaundu twiri tutatu kana na maundu meri matatu. In the book of Luke chapter 15, in the book of Luke chapter 15 ugithoma chapter iyo, Jesu ni moya ati ni endete muno kwaria kana kuheana uhoro na ngerekano. Na ni hari undu umwe nyonete thiini wa chapter ino ati Jesu Kristo aritie uhoro wa ngerekano ithatu kana kwaria uhoro wa kindu gigwitwo thimo ithatu. Riria aragia uhoro na thimo githungu tumitaga parables, na aritie na ngerekano ithatu itiganite no iraria uhoro umwe no muoroto wacio ni umwe. Na ngenda muno kwiyuria kana gwiciria niki gitumi, na ngwenda twiyurie hamwe nawe kiumia giki niki gigutuma Jesu Kristo arie uhoro wa ngerekano ithatu thiini wa chapter imwe, na ngerekano icio iraria o undu umwe na muoroto wacio ni umwe. Na ngerekano ya mbere iretwo the lost sheep, ng'ondu yurite. Na yo yengiretwo the lost coin, ciringi yurite. Na yo yengi ya gatatu iraria uhoro wa the lost son, mwana urite. Na macio nimo tukwaria kiumia giki, na twambiririe na ino ya mbere igwitwo the lost sheep. Na ni wega kumenya kana gutaukwo ati ciugo ici kana marua maya mandikirwo ni mutheru Luka, no muheani rugano mutheru Luka akiandika marua maya andikagira andu megwitwo Theophilus na njira ingi ni kuga arata a Ngai. Nio mandikagirwo marua maya ni mundu gwitwo Luka. Na ngikorwo ona ithuĩ turi arata a Ngai ri ni twagiriirwo ni tuthome marua maya, ni twagiriirwo ni tuthome ciugo ici, ni twagiriirwo ni twirute uguo Luka endaga Theophilus merute maigue kana mamenye. Uguo noguo ona ithuĩ tondu twi Theophilus a Mwathani turi arata a Ngai, turi andu aria Ngai endete muno kimera giki na ihinda riri, rekei twirute na ciugo ici. Uguo mundu gwitwo Luka niwe mwene kwandika marua maya, no muheani wa rugano ruru kana mwene ng'ano ici ciothe ithatu ni Jesu Kristo. Jesu nake akiheana ng'ano ici ri aragiria andu metagwo afarisai na andiki marua, nio maraheo rugano ruru kana nio Jesu Kristo arariria na thimu akimahe uhoro uyu. Na ndiramba kwenda gwiciria gitumi kiria giatumite Kristo akama na ng'ano ithatu thiini wa chapter imwe, ng'ano ihanaine, ng'ano iraria uhoro umwe. Na ndirakurerera atiriri gitumi kia Jesu Kristo kwaria ng'ano ici kana kwaria rugano ruru kuri afarisai na andiki marua ri kana andiki a watho ri ni undu wa gukorwo ati andu acio ri ni makinyite handu makambiriria kunegena ati tondu Jesu Kristo ni aranyita ehia ugeni na agacoka akarianira nao. Gitumi kiu nikio giatuma ende kumahe ngerekano ithatu ihanaine kana ciina muoroto umwe. Ya mbere rauga atiriri the parable of the lost coin. The parable of the lost sheep. Rauga atiriri Jesus told them this parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them. Does not he leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? Verse 5. And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost sheep." I tell you that in the same way, verse 7, I tell you that in the same way, there
will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous people who do not need to repent. Okay. Oguo ino ya gerekano ino ya mbere yo ire ika oro uguo iraria na ikonania fata wa Jesu Kristo na mundu mwe uria wiririte kana uria urite no ni eririte gucoka uthamaki-ini wa Ngai no ni eririte gucoka kihonoko-ini ringi ena fata muno na mundu ucio mwe arauga atiriri umwe wanyu tha ici ri korwo no akorwo na mburi 100 ri na imwe yure ri kuringana na Kristo agerio ni atige icio ingi 99 tondu icio cie safe na cie handu-ini hega na cie kiugo-ini aumagare athiagethe iyo imwe yurite na njira nguhi ihinda riri kana kimera giki Jesu araraniria na ithui kana Ngai araraniria na ithui ihinda riri thutha wa kuona tondu aririe ndumiriri no thutha wa kuona ati afarisai na andiki marua maranegena tondu Jesu Kristo ni araraniria na andu aria mehagia ni araraniria na akanyita ugeni andu aria matoi Ngai andu aria matetikiti andu aria matari a uthamaki no na akamoya akamacokaniriria akarianira nao gwenda ngwire atiriri mundu wa Ngai ni ari na fata muno na ng'ondu iyo imwe yurite ithui kimera giki kana ihinda riri tutirarumbuya ng'ondu cia Ngai kana ng'ondu cia Mwathani iria ciurite turarumbuya o ithui ene twi kiugo-ini turarumbuya o iria cie kiugo-ini na hindi iria twaigua iria yurite maundu maria ikite na mawaganu maria reka na kuunja tutiracugurika na tutiratindanira no ni ngwenda twirute na kiugo giki kana na chapter 15 ya marua ma Luka nigetha tutuike andu mareciria mararumbuya andu aria mena kuunja ya uthamaki andu acio mareka maundu mena magigi tugerie uria tungimakinyira ona korwo twaremwo kwa ihinda riri kumakinyira uguo na maguru kana physically ni njui no tuturie maru na tumakinyire na njira ya mahoya tuhoe Ngai amagarure amacenjie tondu mangiuka kuninio twaya kuninanirio hamwe nao ni undu wa wihia kana waganu wao thiini wa ritwa ria Jesu reke tukinyie hau muthenya wa umuthi na nigetha muthenya wa ucio ungi tuthie na mbere na kurora ngerekano iyo ingi ya keri nayo yarongoreirie undu uriku na Ngai ni eguturathima reke tuhoe Mwathani thiini wa Kristo Jesu twagucokeria ngatho ni kiugo giaku nima ni twaigua na tukamenya wina fata muno na aria morite ona ithui aria turite twaguthitha tucokererie na nigetha muthamaki wa thamaki Ngai tukinyanirie uthamaki waku uria wendete thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. God bless you so much tuonane muthenya ucio ungi.